Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Jeremia 3, tũrutie kamũhari-inĩ ka 21. Jeremia 3, Jeremia 3, tũrutie kamũhari ka 21. Nĩngũthoma. Jeremia, andũ arĩa mena Bibilia namba cia magũrũ-inĩ nĩ 884. No tũkwambĩrĩria kamũhari-inĩ ka 21 na nĩngũthoma. Mũgambo nĩ ũraiguo kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma, na kĩrĩro ona twa irĩma wa kĩrĩro ona wagũ ona ikariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wacio. Atĩrĩ, inyuĩ ciana ici mũhutatĩire, nĩngũmũhũndũra njoke ndĩmũhonie. Atĩrĩ, tũũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Ti-itherũ maũndũ marĩa macaragio ithũngũri-inĩ nĩ ma tũhũ, hamwe na ironja rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ti-itherũ ũhoro wa kũhonokia Isiraeli ũkoneka harĩ Jehova Ngai witũ. No rĩrĩ, kuma ho hĩndĩ ya ũnyinyi witũ, maũndũ macio manekwo ma ũra-thoni, manahonia maithe maitũ, makĩng'ũria mawĩra mao mothe, ona ndũũru ciao cia mbũri, ona ndũũru ciao cia ng'ombe, ona ihĩĩ ciao, ona airĩtu ao. Kĩrekei tũiguithie thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũconokete, tũhumbwo nĩ inyarara rĩrĩa tũnyareirwo, nĩ ũndũ nĩ twĩhĩtie Jehova Ngai witũ ithuothe, ona maithe maitũ kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ, o nginya ũmũthĩ, na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Atĩrĩ Isiraeli, Jehova ekuga ũũ: ũngĩkorwo nĩ ũkũhũndũka-rĩ, hũndũka o harĩ niĩ. Ona ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũtiga maũndũ maku marĩa waneka ma thaahu, tige gũcoka kũmona, na ũtige kũũrũra, ona ningĩ ũcoke kwĩhĩta ũkiugaga ũũ: o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ũrũmĩtie ũhoro wa ma, na ũtuanĩri cira na kĩhooto, ona ũkarũmia maũndũ ma ũthingu-rĩ, rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ a ndũrĩrĩ makerathimaga megiritanĩtie nake na merahage nĩ ũndũ wake.
Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito. Tito nĩ mũrango wa kerĩ na hau kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Tito mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Nĩngwĩhoka nĩ tuonete na nĩ tũgũthoma hamwe. No weri aragia maũndũ o marĩa merekanĩrĩire na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ mathemage ũrĩu na maikarage matarĩ na itherũ na marĩ na ũũgĩ wa ngoro na marĩ andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana na wa gũkirĩrĩria, na ningĩ atĩ atumia arĩa akũrũ onao maikarage na mĩikarĩre ĩrĩa ya ũtheru na matigacambanie, ona matikamenyere kũnyuaga ndibei nyingĩ matuĩke ta ngombo ciayo, no nĩ matuĩke arutani a maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenyagĩrie atumia arĩa ethĩ ũrĩa mangĩendaga athuri ao ona ciana ciao, na maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro na matuĩke a mĩtugo mĩtheru na marutage wĩra o wa kwao mĩciĩ na matuĩke atugi na mathĩkage nĩ athuri ao ene, nĩgetha ũhoro wa Ngai ndũkanacambio. Anake nao matarage atĩ maikarage marĩ na ũũgĩ wa ngoro na maũndũ-inĩ mothe rĩ, wĩtuage wa kuonanĩrĩria gwĩkaga maũndũ mega, naguo ũrutani waku wage ũndũ mũthũku na wage itherũ, na ũrutanagwo na ciugo iria ciagĩrĩire o iria itangĩhota gũtuo njũru, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtũkararagia aconoke nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩte ũndũ mũũru wa kwaria ũhoro-inĩ witũ. Kamũhari ka 11. Nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wonekete ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio, naguo nĩguo ũtũmenyagĩria kũregana na maũndũ mothe marĩa mataiguaine na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ona merirĩria marĩa moru ma gũkũ thĩ, na tũikarage twĩna ũũgĩ wa ngoro na tũrĩ athingu na twĩyamũrĩire Ngai mahinda maya tũrĩ, tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Nake nĩwe werutire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũkũũre waganu-inĩ wothe na atherie andũ a gũtuĩka ake kĩũmbe arĩa marĩ na kĩo gĩa gwĩkaga maũndũ mega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 12, tũrũgame ithuothe. Rekei tũrũngie ũguo, tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru,
na kuo kuoherwo kwa mehia. Tuturie ndu nigetha tuhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciaku cia kũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũhe magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo. Ihoya rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa gatatũ wa kũgũranĩrio gwa Kristo. Ithe witũ mwene hinya wothe, na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, o ta ũrĩa mũrũguo Jesũ etire arutwo ake a mbere, akĩmagarũra ategi a thamaki, akĩmatha matuĩke ategi a andũ. Twahoya ũguo taguo, o na ithuĩ twĩheane wĩra-inĩ waku na kĩyo kĩnene, na twathĩkĩre mwĩto waku. Mwathani witũ, amen. Ti-itherũ twĩ mũrata, ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩwe rĩĩtwa rĩaku, nowe mũtũũreri. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ aku maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe. Twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ o mothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ Kristo magereire, na ũtũtongorie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, kũhoya rĩrinda Mr. Mwanĩki, tũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri na nĩ ũndũ wa kanitha. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Kĩheana bũrũri witũ kũrĩ we Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra mamwe maritũ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ
nĩ tondũ wa ndwari ĩrĩa yokire bũrũri-inĩ ĩrĩa yurĩte thĩ yothe. Maũndũ maingĩ Mwathani makahana ta marũgamĩte. Ngai witũ nĩ tũngĩgũthaitha atongoria aitũ rĩrĩa megũtua mawatho, rĩrĩa megũtua macira, matuage maũndũ mena kĩhoto, nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ aku Mwathani ĩgarũrĩrwo na ĩcoke kwagĩrĩra. Twakũhoya Mwathani hinya ũrĩa ũmahete, maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. He maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Kahinda gaka tũkire ki, twĩhoere o ũmwe witũ, tũthaithane nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũthaithane nĩ ũndũ wa kanitha, tũthaithane nĩ ũndũ wa o ũmwe witũ tũrĩ aramati tu wa maũndũ marĩa mothe tũhetwo nĩ Ngai, ona muoyo ũyũ no wake. Tũmũcokerie ngatho nĩ mawega marĩa twĩkĩire. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũ ũngĩgwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthaitha. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩwe, onia arĩa ao arwaru, gĩũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya, morĩtwo nĩguo, nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ ũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa ihoya rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na tukona muoyo utagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Rĩu tũtĩraga asifiwe. Kahinda gaka ndĩrenda kwamba gwĩta praise and worship, nĩgetha meke presentation, tũcoke tũthiĩ tũmũthathaie twĩ hamwe. Praise and worship, twĩhĩkahĩke.
ngoro citũ nĩ twerwo tũikare tu tũhoreire tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Ona twagerera mĩkuru ĩrĩa mĩriku mũno, ona twambata irĩma iria ndaihu mũno, Ngai e hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ona mwĩkĩrĩte mask kindly. Smile, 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 smile. Nĩnguona na maitho kana nĩ ũra smile. Koguo ndũkarute mask no nyone na maitho kana nĩ ũra smile nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jehova. Bwana asifiwe. Amen. Ngai tũtuĩke a kũgoca Mwathani. Haya, gĩtũgoce Mwathani. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Jikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ.
Mwathani tuhide thiini waku tutiri na hinya tutiri na uhoti na gutiri igongona tungiruta rigane mbere yaku no tha ciaku Mwathani na wega waku ni tuiganite reke Mwathani tutongoragie thiini wa miturire itu muthenya wa muthenya tuonagire wega waku tuonagire riri waku tuonagire ho Mwathani ugituhotane maundu maitu mothe baba mwega ti undu wa kwagirira gwitu no Mwathani oringi ni undu wa tha ciaku tuteithia Mwathani wikara tuiguite na kuigua gora roho waku aratwira Mwathani kwa tukubatara gucenjia tucenjie kwa tukubatara Mwathani kwirutania twirutanirie Mwathani na gwathikaga mahinda mari mothe ni undu wa gocua ritwa riaku twana hamwe na ithui kinya turirikia service ino ni undu wa gocua ritwa riaku thiini wa itwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen Ngai amurathime tumahurire ruhi rwega and we appreciate God. Nĩ thengiũ ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũhe vice chair nĩ ũndũ wa manĩrĩra.
Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Na handũ-inĩ ha vika witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service, mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Na agĩkorwo kwĩ mũndũ hihi ũtarĩ wathoma rĩngĩ gũkũ na nĩokire gũthoma ũmũthĩ, no tũkwenda kũmũnyita ũgeni. Agĩkorwo hihi ũkire gũthoma rita rĩa mbere gũkũ, no tũkũrie wĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha ũtambũre gũka gwaku na tũkũnyite ũgeni. Kũrĩ mũndũ hihi ũtarĩ wathoma kana ithuothe tũrĩ members regular, igwe mũrĩ anyite ũgeni, tũgĩthiĩ na mbere na service. O rĩngĩ vika na athuri a kanitha nĩmegũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu ũrĩa mũkoretwo mũkĩheana indo cianyu nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ministry, mũkĩrĩha icunjĩ cia 10 na mũgĩcokia ngatho ona mũkĩruta mĩhothi ya kwĩyendera. Ngai witũ amũrathime inyuothe, na o ta ũrĩa tugaga o kiumia nĩtũkoragwo tũhingũrĩire mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10, ona mũndũ ũngĩenda gũcokia ngatho kana kũrehe maciaro ma mbere nĩakoragwo ahingũrĩirwo o kiumia, na twĩkaga ũguo tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia. Na noguo tũgwĩka ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩekũmũrathima nĩ ũndũ wa wĩhokeku wanyu. Nĩtũgakorwo na mini kesha mũthenya wa mweri 29 mũthenya wa gatano, ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Ti kesha ya kũrara, nĩ kesha ya gũka tũgoce mathaa manini tũcoke tũinũke tũtanahingĩrĩrio nĩ curfew. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa kesha ĩno mweri 29, tĩkĩrai gũgoka, Ngai witũ agatũrathimanĩria hamwe. Naguo mweri 7 wa kerĩ nĩguo tũgakorwo na gĩkundi gitũ kĩa praise, acio matũtongoria haha magĩtungata gũkũ kanitha-inĩ mweri 7 wa kerĩ. Tũthiĩ na mbere na kũmaririkana nĩ ũndũ wa ũtungata mũnene ũrĩa makoragwo manyitĩrĩire wa kanitha ũyũ. Atumia nĩ makaingĩrio gĩkundi-inĩ kĩa manyina mweri 20 wa kerĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ mũnene wa Cathedral, na meharĩrĩria no marathiĩ na mbere. Na naguo mweri wa gatano nĩguo tũgakorwo na moko, mweri 1 mweri wa gatano kũrĩa o kũu kanitha-inĩ witũ mũnene wa Cathedral. Andũ no marathiĩ na mbere na meharĩrĩria nĩ ũndũ wa moko. Na wathuri arume a kanitha nĩ marorio mũndũ ũngĩenda gũtonyio gĩkundi gĩa kama mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra kũheana rĩtwa rĩaku kwĩ secretary wa arume. Secretary wa kama nĩwe Paul Mũcũi. Naguo mweri 14 wa February gĩkundi kĩa mahoya kĩa Viewland nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtongoria service gũkũ kanitha-inĩ mweri 14 wa kerĩ. Koguo mwĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio. Vika nĩakwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ikundi cia mahoya iria ikoretwo igĩũka mahoya gũkũ kanitha-inĩ gatagatĩ-inĩ ga kiumia, na nĩabangĩte nĩaharĩrĩirie mũcemanio wa Thursday mũthenya wa kana aramithi gatagatĩ ga gĩkundi kĩa Viewland na Riverside. Tũgoka gũkũ kanitha-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa kana, thinacara cia hwaĩ-inĩ Viewland na Riverside, mũgoka nĩgetha mũgĩe na gĩikaro na Vika. Na gũthiĩ na mbere na gũka mahoya macio
magatagati wa kiumia tondu tuli ahingurire kuhuthira kanitha nginya riria turigua ni tukwenda gucoka micii-ini ya andu o uria mwathani ekwenda na Ngai witu amurathime tugithi na mbere na guthikiriria kiugo giake. Thank you. Nigetha kiugo giake rwimbo namba 230 na no rio tukurehe gicunji gia 10 na gucokia ngatho.